Thina wa kwaga maai matũra-inĩ ma Nairobi na Kiambu ya kũuka kuona thirikari nene ikoretwo igĩkĩrĩra mũno tabarĩra cia maai matũra-inĩ. Minister wa maai Sicily Kariuki ekinyĩtie guthurima mitambo ya gutheria maai ĩrĩa ĩrakwo matũra ma Kabete, Uthiru na Karen, kuria maai mariambaga kũgererio nĩguo matherio matanakinyĩra aikari a kaunti cia Kiambu na Nairobi. The pipeline that is going to deliver water from Uthiru to Karen is an important investment that the government continues to invest in. Is a project which is over 80% complete. It's a project which is going to be supporting us as we evacuate water once the northern collector tunnel. Ona gũkĩrĩ kũrĩ thĩna ũkoretwo ũkĩyumĩria thirikari ĩkĩenda kwararamia tabarĩra ici ũrĩa nĩ wa andũ kwĩyumĩria makiuga mĩgũnda ya tabarĩra icio nĩ yao. There are a few issues of land that will be required for us to be able to complete the remainder of the percentage of this project. Again, we are in engagement and continuous consultations with the National Land Commission to ensure that we all are sensitive to the timelines and the need for us to complete this important program. Mũberethi wa ũraihu wa kilomita 24 ũgũkorwo ũkiuma mũtambo-inĩ wa maai gũkũ Kiambu ũgĩthiĩ mwena wa Embakasi kũrĩa gũgwakwo itangi rĩa kũiga maai rĩa lita milioni 14. It's done, and therefore it is one of those key investments that will ensure we have sufficient water to the people living in Nairobi and the environs of Nairobi. Matora ma Njiro, Ruai, Mihango, Utawala, Kawagware, Dagureti, Riruta, Kafiria, Waithaka, Uthiru na Karen nĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari mekũgunĩka na maai maya marĩa tabarĩra ya Minister Kariuki oigĩte ĩkũrĩka mweri wa 11 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.